Niwagereirwo nikwegwatira tiri ogie na thi yaku ina title deed niguo gukinyaniria kioneki yaku uka Homeland Greens East Africa Limited turi edia amigunda na plots Juja Farm 50/100 negri 200 mamirongo mugwanja Mavoroni 50/100 negri 100 ria mirongo mugwanja tu Kantafu 50/100 negri 500 mamirongo 5 na kuachaka Nyeri Prince 50/100 negri 200 mamirongo 9 na kwa kutuz kuligania na Kirinyaga County Government Offices 50/100 ni milioni 1 na giri 100 migunda itu yothe ina title deeds thitima na mai ni kwiririe motungata mothe ma muingi ta thibitari mathukuru na makanitha Homeland Greens East Africa Limited tukoragwo Ruiru CK Business Center third floor room 144 thimu citu ni 0722 901 826 kana 0780 944 965 Homeland Greens East Africa Limited, home of genuine investments. Nidakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni jitagwo Rafael Wakilito AKA Kamauahana ngatho cia mwanya ni tondu ukorocagurite sesheni ino ya Gikuyu TV ni wega muno ni tondu we niwe utumite ithu tukinyaira tukinyite na ithwe twi mbere na kwoguo andu acio angi ni kwigerekania magaragia kwigerekania na ithwe ngagucokeria ngatho cia mwanya we mwiroreri ni tondu agwitikira gukorwo ri shabik wa tafarire ino ya thuguri ya nyumba na migunda na muthenya wa muthi ndire wika twi na Homeland Greens East Africa Limited twi na bwana Ndegwa na twi na muthuri ungihana kwa tukima menya wega na kitha matutarelia marito wa mao na maudu maria mwode makoreto wa magiga. Karibu sana bwana Ndegwa kukukai Kuyu TV. Thank you muno, yes. Bwana Rafael. Gijia mwiroleli. Thank you mwiroleli. Uhore waku wa hawaine, ni Ndegwa kuma Homeland Greens East Africa Limited. Gini gatho ni kukuona hau na kukuona utuirole ili negeza. Tukuhe maudu maige megie megoda. Buroti ona kuthondeka migunda kindu tutaka radi escaping. Thank you. Asante sana. Karibu sana. Ni tondu waugiuka. Karibu sana huko kwa Gikuyu TV. Thank you. Good. Geja mwiroreri. Dako hivi muno mwiroreri wa Gikuyu TV. Jitago Mr. Kahinga kuma Homeland Greens East Africa. Okuria ugiuka na wego atire mugunda waku. Na ugie na handu haku ha guikara. Mhm. Gwagao kugweta ito tondu kugwitaga Kahinga. Kio tumete ni Mr. Kahinga ti Kahiga. Thank you very much. Ni wega ni tondu waguka na nitwire guko tunenywe gikaro giki hindingi na ni wega ri tondu ningi ni mwagicokereria ni kuga ati no nginya gukoro he maundu magitronie ni wega twaririria twi hamwe. Karibuni sana. Tobe tucoke na hali ya thutha hanini ni tondu kidia twiriga gikaro giki ni twa na project twaragi uhoro wa cio mwajiramu na project ya kuria nachu ni mwajiramu na project ingi kuria Mavoroni twa na project ingi yari kundu gugwitwo Sagana na twa na project kirogo ya Kutus na ni hali nengi kuria gwitagwo Chaka na kwa na project ingi ya kundu gwitagwo Chaka riu ngwendaga twiki atiriri tu review hanini twira muroreri hala tukinyite. Thank you muno bwana Rafael. Yes. Na ni ndo wa thafari tukoretwo tugithie na inyu na tukenete na tukachokeria ngai ngatho to ni koretwo injega. Thank you. Undu mwe ngiambia kwari uhoro wa kundu uwitwo na nashu nashu face yon turabira konina na turara on face yenge kwa hiyo tuetekia ngai kahira tai kwa tukichoka ha tukakwera tu na face ye wengi tondu iwe ngi ndura nini na natural face yon ndura nini of God na no yakana tondu wa murori wa Gikuyu nimekuwa tumeuka na njira nene ile yinginya tukakorwo tukiforce kwa brangari nigetha tuhote kumutwara migunda ine na mugakorwo muri andu amwanya kugo no jugio na inywe ngai amurathime eroreri ni ukwa muta supportere na njira yo Mavoroni he na face twari nayo face yon erathira na turara hata kwa yegi kwa guru tuli face yegi Mavoroni ile ni joe ni atura media na giliga na ria mirongo mugwanja kejire mwiroreri ni rahaisire bei hiyo ni rahaisire tondu tori efa tako kwa kula handu ha ina tura ndagia last week ma 150 ina 170 tu ku media na 170 ni gukorwo ni harieri ndio handu hakiri hegega ukira hau hangi na ningere makoro muno mayo kana njira nene gutwa kiona ni wega ningi tote
gutaithania nao na njira teyo kundu huko gine kuria gugwitwo kirugo ya Kutus kwa 21.1 ne haria haketwo kindu gigwitwo county government haria dikira amerio Kutus handu hega muno ingira mwiroreri ona ndugaikare hau ndikira kuhura thimu waria na ithini gatugutarerie mu about that no ni handu hega muno ingira mundu invest mundu ucio gine ri acaka caka no turathi na mbere nayo tumitindikite wega na itwete hio nayo ni thiete hingukite caka na ndi na goro ni kundu kwega fiu fiu kwina maaya maku makore Mount Kenya kwina thitima in fact opposite ni thibitari clinic kogo tujiga ni thibitari nene no ni thibitari atisira kirutarira ya thirikari na nirauta wira macukuru ni marigicirie ku thitima cie mugundaini na ni kundu kwega fiu na ingira mundu na thaici ni wega twarie na ithu ni gatukwire tutoku ni turaga ndu muthenya wa Saturday na muthenya wa Wednesday kogo mwiroreri face icio cie kuo na turathi na mbere ndu cio ngine juja farm juja farm tuna face it tuna face igire cirathi na mbere na citigaite obroti nini kogo ni wega mwiroreri tuone kahinda rai kura ihu nigetha twaranirie na iyo na iyo okay bana kahiga yes. Tatuiria tiriri clients ya mehaha na wateja ni maukana ni mahura thimu ingi mahura 0722 901826 kana mahura 0780 944 965 hedi mahura thimu icio ri ni mamunyitukia mu motwarithagia atia mu mageragia gacira kariko hedi ra mwiroreri atuhurira thimu ne tumu ucokagiria kiuria kiria aturia kuri mundu ukoragwa gituria hihi mugunda muna wiha mutwaragwa mutwaragwa mugundu ri ni tumu ucokagiria kuringana na uria aturia na tukacoka tukamu direct haria tukoragwa wabici tondu thimu icio ni citu ni ithu tukona cio ni tumu directaga wabici ni citu na oka wabici ni citu aria mokite ni moyo uria tumamukagira ni twamukagira customer citu wega ni tondu tu hau ni undu wao na tukamanyita ugeni na njira njega na rihu hindi ya gwakinya hindi ya guthii mugunda ri hihi matwaraga atia hindi ya gwakinya hindi ya guthii mugunda customer wa kuma wa guka nigetha tumutware mugunda migunda ino ihakuhite mugunda wa Juja Farm mugunda wa Mavoloni migunda ino ihakuhi customer witu angiuka oka ni tumu atwira ni arenda guthi kuona mugunda tumutwaraga thini wa mugunda ucio twamutwara thini wa mugunda ucio arenda akawona agakena na twaragwo na njira njega ikenjurie tondu riu ni oka ni awo okay uyu oka Jumatatu muku mutwara muthenya ucio migunda ino ihakuhi ucio oka ino migunda ya hakuhi ya hakuhi o muthenya no tugutware no tugutware ona ungiuka madha mari yoku kana tugutware tigo tha icio tugutagigutwara tia no tugutagi no muthenya thairi ugutwira ti tugukinya tha ciga nona angitwira e mucii ni tumufuataga na thimu kumuria ri ukinyite ha nigetha na ithu tugakorwo twe banga uria tugucoka tumwe tumutware either tukorwo na ngari ito ya wira tumutware kana tuoe ngari ingi tumutware uguo customer witu atwira ni gukanjukite ndirenda mundu aria mugunda wa Juja Farm kadenda mundu aria Mavoloni na cio ni twirirwo ni ucio mugunda ni urathire ni tumwega ni tukamutwara no tikuga ati nachi tutigukorwo twina mugunda ni cio ni turagia na face yenge tondu director twira ati face yenge kiria tureka ni ati tutigikienda ndungikienda kwendia hi mugunda tarikiririe maundu maria wina mugunda iho ni urikiririe maundu maria magiririe uyu ni okana ni mwamutwara I migunda iyo ngi ni yo ikora ihuta kundu gugwitwo caka mugunda ta wa caka ni tuwega mundu muthenya wa Wednesday andu macokanagiria muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday tukamatwara mugunda wa caka na mugunda wa Kutus mugunda wa caka twamoya kiroko twendaga moke kiroko-ini maciarirwo muno makorwo makinyite thaa inya kana thaa ithano nigetha tugie na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ na tumagie na ihinda rĩa gũthiĩ kwĩrorera mũgũnda ũcio by the way nĩ mũgũnda mũthaka mũno mũndũ aiguaga gũikara akĩendaga kuona tondũ wĩna maĩ thĩiniĩ thitima ciĩ thĩiniĩ everything maũndũ mothe nĩ mega na mũgũnda wa Kutus onaguo mũthenya ũcio wa Wednesday na mũthenya ũcio wa Saturday nĩ tũmoyaga tũkamatwara mũgũnda wa Kutus ũkoragwo taũni thĩiniĩ ũguo wathiĩ kũu ndũrĩ maũndũ ũratinda ũgĩciria atĩ ngwaka kĩ ũraka nyũmba ĩgĩe na ikari kana ũthondeke nyamũ ĩrĩa ĩtagwo hostel ya gũikarwo nĩ arutwo tondũ hena yunivasĩtĩ hau
kana mawabici tondu ni town theini na na ni hare hatunganagwo ni county government yaku riu ni kundu kwega muno ya asanti sana muri wa Ekuyu TV muri wa Mugikuyu ni wega uririkane ati ungiaga kunjurithia kimera giki na tiri wa gukorwo ni uhititie kihonge na no uwethi hagicoreka mundu na ni uri muno muri angitie kati ni akoigaga kwagairwo nginya kukungi na yofi yake gairwo twitoro murenda nginya mavoroni igaiwo turi okuo kweli acha gutiagiririo gu atiri bona director eroreria kwa kaundu twetaga nyenda kumathereria muno na no nyende na matherukirwo meciria mao niki giki kugucagiriria kana kimugucagiriria gutwara indo cianyu na kuunja wa wa matura mara tu maturigicirie kindu kimwe twanarora bona na fire ni gukorwo kundu gukore tukiogwo he muthuri wega wega muno ati Nairobi ni atigairo tukiona andu kumera Nairobi thaici kuria kurigana biri ragurika ri na ri mirutu muno turarwa nginya ri miya yanini thai kirioretie kugura ri na uhu kuhi ukaigwa kiri iguru muno nono tugutware na kuria na ithi tukurie ari angi maoka makora na kuni gwa kurire na bei ya kuni thiete kindu kiga kigigweteka ku kindu kimu turagutwa randu kumehuda hutia na uhu kuhi ni ati kuria twenda gukonsider murimi umunini ri na kiajigia na hake ati arenda hake kindu kiu niki tukirora muno koguo niki aigua tugithie tugitamburuka ona kwi gukure tugothe tauni ingi mwena ucio na niki gukure tugikwega na tarihi dia murathi mugithia mukimathaga na mukarora kuria murathi na mukarongoreria maundu maria murekari hihi ni ati uguo inywe ri uta Homeland Greens East Africa mukoro mukiria guteithia mundu ucio munini Mu ntoko tukimutaithia muno horo wa investment ni tarua na ke na kige mago ata ginya mariketie college akita ma graduate ginya goku isikira police institution maroka gageria kumataithia kiria we na choke nini ambiriria hau we igirire hatirini na nenyonete magitaithika ndi na nake kathandira hige ta na baya na ke we ingi jaretie nao na magetikira ngamatrithia hanini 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 na kindu kiu nicio njiguwa thiini wa kwenda tuika fulfill ngiona mundu tarari na kindu giake ngaiga na kindu angita giake ngera andu matige gutitha metaire igai ria ithe igai ria muciari ya muciari ngiona yo gie na haku nigetha na yari urarehe guku thi ngera gutaithia kumarehe ona magekora mena handu good umathondeke he muthuri ujiraga atiriri ati thoguo ni muthuri kana ni mundurume gukangwa ri mundurume ona ewe mtu mrume kugwago nugutigirira no agia kindu yaku okay bwana kaika tasiria terere migodano ya kuria chaka ni size kene lakini ya besha shigana migoda ya chaka ni 50 by 100 na twina migoda ya nutu na twina ya kuota so migoda cio wa chaka 50 by 100 ni ngimagana meri ma 90 na mugundo cio wa nuthu ni ciringi milioni imwe na igirigana rimwe good eh ndito he acio ndito he aga discount ni yari discounted yari discounted muri radio Ekuyu TV na nikio kiratumire nginya tuthie na njira nene muno kuria nacho ina kuma voroni kura kinye beshi kana bona director mavoroni doga face yo try na tuendagia na 150 no face yo try around chile ni ya 170 Niki iki kwaigana niki iki giatuma face 1 wirare na face ile maga 150 na face 2 ori mone ogerereka face 2 already kunye ndo kinyama ona tura ndeirie thaa ici mabetie gwaka ukora ndo magiaka nyumba cia ukuo mai mare hau thiti macirio hau kogo no indo ciothe no connect na kuingiria mucie already kwina ndo maraka ndeirie thaa ici kwina jirani maru ni ndiraikara kura jikara ndirakombora ringi ndienda gwaka mugundo ucio riu mugundo kiona ugu ni handu nginya no ndurabatara kuria maita meri urathi wabitie gwaka ni kuonani atiriri ati thini wa itura hinde ya kwagia na kindu ta mai thini wa itura kwagia na kindu ta thitima na andu majia gwaka ni kuga ati thogora ni uhaicaga na ihenya muno uhaicaga muno thogora uhaicaga muno tondu ni kiki ugikoragwo development ni kana infrastructure nda yabia gutuika ni yabia gutherema na njira nene ri inywe edia amigunda ri inyitanagira ha na thogora enyitanagira tondu kindu kimwe mundu akoragwo obetwo thiini wake ni rete kundu already kuronekana ni kurathi na mbere ni ndete maendeleo kulingana
in a month. Na mudusi wana theini. Mudusi wana theini. Riu nake athia kora ni kuroho na kuingira. In fact kuma na miru mugundo ucio. Kuma hare na mirathira gwathi urathi kilomita 2 na ni fara ya maram. Chachi thati ona guko kwina mbure hana ati. Ku no kuingira ginya gwa kumbuci. Nona kindu kimwe ni kigugu. Kogu infrastructure ni atiriri. Kundu kura guti hindi ugathia ati wabie kuga ni kuamire. Ni ugire didikira igari ko ina ngari. Na ni ucaririe kwina kundu ginya ginya nduthi onyene ndihota guthie. Ngiona ni hadu kilomita ucio ire nduthi kuici ni medeta gutumira ginya nduthi. Ate degethie no hede akundu gwathonde ku farashi ikuo thitima ciikuo itwa ndona ga muhe mundu uga gate kiria ngaharambi ni getha magure karafai kahinda kau gate ni no tha ici tha ici ndabata gwe karambi icio ni gura karafai tawa ndo akora thitima hu no connect uga ingeria mahe mare hu no connect uga ingeria no na maundu macio ni mo mundu enda gukora na ndeci ndo ngunya ku ni kundu mararima mahe macio no kulima namo ndurithia kugura mboga thoko ukulima na mahe ciaku hari kunyanya ciaku kulima hau no gekora ni uthire na mbere ugwati uria bi hobo na kahinga wa gukora kana wa guthie gutuika ati ni wagura mugunda kundu gukurite ni uriko au no thogora ukoraga ukoraga thogora no ongererekeire undu ku gwakura tariu nikyo ndirira andu mavoroni tha ici utikora baru no kura kura no kura kura no ikwa na ngi wali 70 hembu kawara ndu ikora ku hau hembu kawara ndu ikora ku hau ni iba ito ucio wako ndireciria ru ndiki andu makoma makigura goro muno makiria koguo wakora kundu kukurite already urarehera ginya development issue no gudana kura ukinyere voenge kafara ka utuge na kilomita cigi ni cikiru rami gutika huteka ko muthe okay thank you very much tabeto mu kanini ni murori tugucokereria dugathamita boy ni gukunuga ku TV mururu wa mugikoyo nitagora Rafael wa Kristo aka kama wahana.